Nĩ igongona rĩa ũhiki mwena wa Murang'a rĩrĩa rĩgomithanĩtie mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua arĩa moete kanya gaka kwĩitũrũra haha magĩkũmithia ungumania wa kĩgĩna gĩa kũhĩtana na COVID-19. Walipora 4 billion ikaenda kwa chai. Sasa tumeona wamepora mabilioni zingine za dawa kwanza za kupigana na corona. Hawa watu wanakula hata wakati tuko na janga ya ugonjwa kama huyu wa COVID-19. Father in charge, yaani watu wataenda kwa Mungu kweli? Ambunge aya nĩ morotereirie njara ciao kũrĩ kĩama kĩa ODM makiuga nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhithĩrĩra mĩitũ ĩrĩa ĩraungumia kĩgĩna mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA. Sio vizuri sana tuone chama ambayo hapo beleni ilikuwa inapigana na ufisadi wakijitokeza ndio sasa wanatetea wafisadi. Tusaidie president wakati anataka kuacha legacy yake, tupigane na maneno ya corruption ndio tuweze kutumikia wananchi. Miaka 5 inaisha. Oho nĩ morĩtie mbunge ya Senate ĩke mĩtũkĩ kũnina ndũgamano ya ũgai wa kĩgĩna ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwambũrũra ũrugarĩ wa kĩũteti magĩkinyĩrĩria kĩgĩna no nginyagia kĩgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ no ti wariĩ wa mĩgũnda ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Mkikuyu ambao tuko wengi, hatuko wengi kwa sababu sisi ni wadosi, tuko wengi kwa sababu mashamba yetu ni kidogo. Na kama Senate imeshindwa na hii kazi, Senate tufunge hiyo maneno, walete National Assembly, tukuwe na wajumbe kila county, tuchague moja, tukuwe na 47, wakae chini na watatupatia hiyo revenue kama jana. Maya magĩũka o rĩrĩ thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca amu ndũgamano ya ũgai wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya Senate nĩ ĩcũngĩrĩirie gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.